Mũcemanio ũyũ wa maabitha kuma honge-inĩ cia ugitiri ũtabanĩirio thukuru-inĩ wa arutani wa Migori, na kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thĩinĩ Karanja Gĩbico akinyĩrĩirie na kuga thirikari ndĩrĩ mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti ĩregemera na nĩ meharĩirie kũigana gũteithĩrĩria kamĩtĩ ya IEBC na ugitiri wa kũigana makĩruta wĩra wao. Ile usaidizi nyingine yote IEBC wanaweza fikiria inawafaa, ndio pia hao wakuwe na imani ya kufanyisha uchaguzi wa amani. Gĩbico augĩte mbũtũ cia borithi makĩria ma 70,000 nĩo magũkorwo magenyagio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ ũgĩikia kura ciao. The gazettement of the ones that have been assigned to IEBC for that work of elections. But that does not mean the rest of the country will be left without security because there's an election. And therefore, the deployment, if there are tracks you are seeing, I haven't seen them myself, they certainly will be trying to prepare for that. Ongereire na kuga kwĩna ũnyitanĩri mwega gatagatĩ-inĩ ka maabitha kuma ngathĩ-inĩ itiganĩte cia thirikari nginyagia matũũra-inĩ nĩguo kũmahotithia gũkinyĩria ũgitĩri kũrĩ mũndũ oro wothe. The government is neutral. What we are looking forward is that people will be given space online to express their will through the ballot. And all we are doing is ensuring that people have the security, they have the environment that will make them make that decision. Gũkĩrĩ ũguo Gĩbico nĩ orĩtie mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndũgetigĩre gũthiĩ gũcuka mĩtĩ yao kuona maũndũ mothe megiĩ ũgitĩri nĩ maharĩrĩrie. Uchaguzi hapa Migori itakuwa ya amani. Kutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa. Na kama tunaposema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu, hiyo ni kazi ya IEBC. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.